TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ akũmithĩtie ũmomori ũrĩa ũratũngio ahũri a biacara gũkũ Nairobi, akiuga ndũratabanio na njĩra ya kĩhoto. Oho augĩte nĩ mũbango wa kũnyarira arĩa mareyũkĩrĩria kĩbiacara, rĩrĩ kũrĩ ona angĩ marĩ biacara mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ na gũtitabanĩtio ũmomori. Gachagua aroiga kĩhoto gĩtirarũmĩrĩrwo hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo, na ihinda-inĩ o rĩu nĩ acakaĩte arĩa mahobanĩirio nĩ mũiyũro wa mbura kiumia gĩthiru na arĩa maragĩire na mũtino kũrĩa mwena wa Webuye. No rĩu thirikari ĩno nĩ ĩmamũrĩkĩte kũmanyarira na kwananga indo ciao na kuhakikisha matikuona ũtũũro na matikuona thayũ thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi. Marendwo maume Nairobi macoke gĩcagi, na ngwenda kuga gũtirĩ kũndũ magũthiĩ, magũikara o gũkũ. Tũgĩcokereria,